Tupige makofi. Na thutha wa kwamũrwo kwa Martha Karua gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ ũyũ nĩ mweke mwega wa gũtũma aikari a kaunti ĩyo kumĩra kwa ũingĩ na kũnyita ngwatanĩro ya Azimio mbaru. Niĩ kũmwĩboya na ndĩrĩ ndoka aba banyu rĩngĩ kũmwĩboya. Gurubu ĩyo ndamwĩra, that is the winning team and that is the team that we must elect. Na babara igũrũ tondũ ndĩngĩenda thiĩ bandũ na njage kuga tũrathura Raila manyitanĩte na Martha Wangari Karua. Ithe tĩ ũboro wa ma. Nyonia ia korwo nĩ mo tũkathura. Nyonia ia ũguo akorwo nĩ mo tũkathura. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico mahinyĩrĩirie mũingĩ wa Kirinyaga kwaga gũte mweke ũyũ kuona atĩ marega gũthura Raila na Karua. Ũtongoria nĩ wora Kirinyaga. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta Daniel Karaba na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ Njogu wa Barũa. Alibete vice president nitakuwa mawĩra mothe arĩa me bro Raila nĩ ma Karua no arĩ banaga wona kũrĩa atĩ no athia banaga na kũrĩa na kũrĩa no thisa nĩ mamũtigita gũkũ mwemenyerere ya andũ aitũ tondũ nĩ atakũmũtaraigua biũ. Nĩ tũrenda kũmũria na kauli moja tũnyita Martha Karua ndũĩ mbaru. Nĩ twende kũnyita Martha Karua mbaru. Anyonia maranyita Martha Karua mbaru. Arĩa maranyita kĩarĩro manyita Martha Karua. Kura yangu itakupigia saa 12 ya asubuhi. Ni muraigwa bau. Kama bekura no ndo wago tubeo. Niiga na makenete ni Martha kuwa deputy president katika Kenya mzima. Na kuona atĩ kũrĩ na ateti a Kirinyaga makoretwo magĩtũma nyanake gũthũkia mĩcemanio ya ng'ethanĩri yao, Kĩbico arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩo kũrĩa augĩte atĩ nĩ magũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao nĩ watho. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Gatũgũra Gĩcũgũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kũrĩa magwĩkinyĩtie nĩguo kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya Azimio ũndũ ũmwe na kũrugũria kwa location njerũ ya Mũtige na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrehe ũtungata wa thirikari hakuhĩ na mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtige Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.